Nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na seneta wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata. Ica ikuhĩ Kang'ata akiuga aratabania motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi nĩ gũkorwo thibitarĩ cia Murang'a citirĩ na ndawa cia kũrigita arwaru. No thirikari ya Murang'a rĩu nĩ yumĩrĩtie na kũregana na ndeto ĩno kũhetũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Mbai, ũrĩa ugĩte thirikari ya Murang'a ĩrĩ na mũthithũ wa kũigana wa ndawa thito-inĩ ciao iria irĩ thibitarĩ-inĩ ya Murang'a Rural na iria ikũgaĩrwo mathibitarĩ mothe ma kaunti ĩno. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa me kũrĩa icagi-inĩ, ma dispensary maitũ, nĩ twa release ngari 15 iria cithiaga gũtwara ndawa iria ciakorwo cikĩnyiha, tondũ tũkoragwo na store gũkũ mathibitarĩ marĩa manene, na arĩa mathirĩrwo nĩ ndawa no gwĩtia metagia. Minista ũyũ augĩte Kang'ata nĩ ũteti arageria kũingĩria motungata-inĩ ma ũrigitani na matikũmũhe kamweke ga kũmũhaka ndoro itarĩ ũguni. Oho akiuga nĩ megũthũrima ndawa iria Kang'ata akoretwo akĩheana harĩ morigitani matarĩ marĩhi icigo-inĩ itiganĩte kaunti ĩno, akiuga andũ maraheo ndawa ihĩtũkĩtie matukũ. Arehe siasa thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Murang'a, tondũ rĩu gacĩra kau agerete nĩ ndona nĩ arenda gũthaka na mũrwaru wa Murang'a, na ithuĩ arwaru a Murang'a tũmathondekaga o mũthenya andũ 5,000, na ũngĩthiĩ wodi cia thibitarĩ ciothe cia Murang'a gũtirĩ wodi ĩtarĩ na arwaru, na othe no maraheo ndawa. Kũringana na arwaru arĩa tũrakorire magĩthondekwo moigĩte o matirĩ marerwo makagũre ndawa nja wa thibitarĩ, amu marĩkia kũrigitwo maraheo ndawa o kũu thibitarĩ-inĩ. Ndoka na nĩndathondekwo na nĩndaheo ndawa, na ndĩraigua andũ makiuga atĩ anga gũtirĩ ndawa, no ndawa nĩ nyingĩ, andũ ona nĩ gũtiga maracitiga o gũkũ tondũ ndawa nĩ nyingĩ gũtiĩraga. Na nĩ ndathondekwo wega, gũtirĩ na ũndũ na ũmwe ndona kwĩna ũhĩngĩca ona ũrĩkũ, na nĩ ndona ndawa tiga o igĩrĩ tu ndaga. Oho Mbai nĩareganĩte na ũhoro atĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma maabithaa thirikari-inĩ ya Murang'a gwĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya Seneti nĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wangarĩ.